Hindi ya giikaro na arimi a Momo Section 5 thikimu-ini ya Mwea, ruhonge rwa gwitiriria mimera mai ni magite na miario ya kugacirithia njira iria makwagirithia urimi wa mucere thikimu-ini ino. Arimi aya maugite ati ni makoretwo makihinyiririka na njira nene makiria ni guthuka gwa barabara cia kumiria mucere migunda-ini. Na tondu mbeca icio ituikaga ni cia kumuthondekera guku kai gwacenjirie tondu ndirona mwaka ono mwe maratwira unit ina ni twikite ona na tariu munyitwa anyitwa ingira rori urari bangiri 3 tiguo na ikoro anyitero thire wa ngiri 3 istioka 6 na mundu ucio muramundai o mbeca iria murandai mundu wa hakiambiriria guguthii ati mundu ucio ni akahota kuriha thire wake nawe manager gwicia niwe mutaro wa 6 niyo ya andu aingi muno makiria ya kuria kungi guothe. Maugite ati riria kura ni gukoretwo na morito ma kuumiria magetha mao undu uria moritie ruhonge ruru kurora na kumahe kihonia. K1 barabara itu ni raini ya 3 ya 4 na K1 andu aria me mweno matietikagira gutheria mitaro matigatukinyeria mai ndiwe kana kuira unit linda kana atia koguo mundu uraira unit linda oerwa ikinya tondu cio niguo horo aturario muthi. Oho arimi aya makiuga ati ni makoretwo makiherithika makiria riria maikio ngono ni maabitha kuma bodi-ini ino makiria ni kwaga mbeca cia kuriha migunda ino. Kwi mundu ukenaga mundu andu makibokerwo agakena mundu andu makibokerwo ngari-ini na kiu tikio gikeno tondu mundu ucio ni thinekite atia. Reke maundu macio bwana manager marorwo mamenyitanire mabangwo na njira iria yagiriire andu matige kuharacwo na njira ya muthemba ucio. Kungikora uma na bata ukabingirua ri wathi ugakora marua iturite bau oria ni ri kutondu anga ndwina atia ukerwa ni gwikarakara riu ndirenda kumenya njira kwa manager ndokaga kai utakoragwa ofisi kana ni atia tutabingagirua na mai no turariba guku ngiri 3. No ruhonge ruru rukiuga ati arimi magitikira kurumirira mawatho ma kuramata thikimu ino gutire hindi kungikorwo na ngucanio yothe ruhonge-ini ruru. Nyinyi wenyewe kama wakulima na viongozi mkubaliane utaratibu wa kuleta pesa ndio ifanye kazi. Oho arimi ni moritio gwitikagira kurihaga mathire maria mothe menamo na niguo kuhotithia gukinyaniria uramati wa thikimu ino. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.